andå a nyå mba itå ya gä koyo na må bi må rä okuo Ngai nä mwega na hä ndä ciothe Ngai aiciarä mwathani agocwo andå a nyå mba itå må rä okuo no mwä å mä rä irie ona ciathira kara nä ndacokia ngatho nä igongona rä å må thä rä nä igongona rä a bata må no nyå-mba-inä itå ya gä kå yå na må mbi twä gå kå tå gä kå ngå ä ra njamba itå ya rå rä rä Muigai wa Njoroge nä ndacokia ngatho nä ainia rä othe mokä te na atongoria aitå othe arä a megå kwa nyå-mba itå na andå a Thika na andå a Kiambu nä gå ka gå kå nä å ndå wa Muigai wa Njoroge tå renda kuga tå giana nyå-mba nä tå rä njamba citå na harä njamba citå cia bata cia rå rä rä rå rå rwitå nä Muigai wa Njoroge tondå Muigai wa Njoroge nä njamba ä tarä kuoya wa kerä arå gama na kä hoto kä andå aitå na Muigai wa Njoroge ngwä re handå ha nyåmba ä no itå kuma Ngogu nginya Ngarä Batura harä a hothe andå aitå marä gå cokerie ngatho cia mwanya nä å rä a å rå gamä te na nyåmba itå na gå tetera gä hoto kä a nyåmba itå na gä tä o kä a nyåmba itå na niä njuge aini aya megå kå nä ndamå cokeria ngatho na gå ka nä ngwenda kå må ria na gä tä o må thenya å ngä tondå tikwenda gå coka kå rä a twaumire må karå gamaga na nyåmba ä no itå må gathikagä rä ria å rä a andå marauga må kaina nyä mbo iratwarana na å rä a andå aya marenda tondå kwä handå mwakinyire må gä ciria nä inyuä mwä raga andå aya å rä a magwä ka andå aya mamwendaga na makamå tå gä ria nä kå ina nyä mbo iria iratwarana na kä rä a kä ngoro-inä yao na tondå macio nä marahä tå kire tå raugire ithuothe tå rekanä re tå cokanä rä rie indo aitå tå cokanä rie nyåmba itå tå thiä mbere gä kä ndå kä mwe na koguo ica ikuhä Muigai wa Njoroge nä ngwenda å cokanä ria iria yothe å marehe twarie nao nä mathä njä re tå cire cia nyåmba ä no itå å rä a tå kå mä cokanä rä ria ä ikare rä kä ndå kä mwe na njuge Muigai wa Njoroge twä na gä tä o kä nene rä rä a må gä kå yå arahatä rä irio nä thirikari ä yo ä rathire we warå gamire na kä hoto å kä ina nyämbo iria ciagä rä ire cia kwaria cararå å rä a kå hiana na Muigai wa Njoroge we wä njamba na tondå no nyende njä re andå aya rä rä a wainire rwä mbo rå gakinya na makinya Muigai wa Njoroge å yå nä abangä irwo agä rwo nä kä noti atwarwo kå rä a Mbadea aikä rio hiti imå rä e muoyo å yå nä Ngai wa må teithie na njuge maå ndå macio mararä kwo kahinda kau karahä tå kire magwä ciria å rä a å ngä ruta andå muoyo nä å ndå wa må rå gamo wao nä maå ndå matagä rä ire na nä maå ndå tå takenda rä ngä kuona Kenya koguo ngwä re Muigai twoka gå kå na atongoria aya gå ngå ä ra kuga we wä njamba itå na å thiä na mbere na må rå gamo å cio na Muigai nä tå kwenda å cokanä ria ini aya tondå we rä u kå matongoria tondå we wä na å rå me å rä a wagä rä ire na wä na å camba å rä a wagä rä ire å cokanä ria ini aya nä getha tå thondeke nyä mbo cia gå cokanä ria rå rä rä rwitå na maå ndå marä a marä kuo maratå tanga na koguo nä njuge nä ndoka na nä ndatå mwo nä President William Ruto na må geithia nä mwageithä ka na President William Ruto nä ahete kä gå tha gä tä o rä rä a ndä ramwä rire tå roka gå kå arauga å cio nä må ndå rå me na nä må ndå wa bata na arauga gå kå kä rä ma gä a Kenya må gä tara njamba cianyu må gatara Muigai wa Njoroge tondå warå gamire nama na kä hoto gä aku na nä ngwenda kå ria iria yothe na nä guo tå mwendete rä rä a twonaga må rä te njä ra nä twaiguaga tå kuä te ngoro må no enjina we nä tå tå raga nawe rä u mwathiä te koinä ra kä må ndå må tåä kwä rä a gä aciarä irwo nä mwagå ire hau kä gekio tå må rekä ire tondå aini aya
William Ruto arabakagira nyumba yao yaini kuria makuiga studio ciao kuma riria mwatigire Ruto mugeri wa kimundu kiu nyumba yanyu no kurugama yarugamire na kimundu kiu moigagira mutiwe kwao niku gutire rukire kiamwikira gitioe nyimbo cianyu ni iriku gitimoe na maritwa mukaina rwimbo tondu murero mundu mwine no macio ni mahingukite ikeitu batwara tukunyitana tuthie mbere tondu niguo kwagirire ikwenda gukiria kuma hau ngirikia njuge uguo mweshimiwa Moses Kuria minister witu wa biashara uga wenda kumwira uu andu acio ni turatindĩkanĩte nao rĩrĩa president arĩ nja wa bũrũri ngĩmaikarĩra aria maikarĩire maikarĩra magĩũka makĩmũrĩrĩra makiuga nĩ makinya mũico wa mahe kanya kamwe ha gũhũrĩra na president witũ nĩ mũndũ mwega ngoro njega nĩ mũkristiano agĩkiuga nĩ sawa no niĩ no ndamwĩraga andũ aya matingĩcenjia tondũ ndĩmũĩ rĩu ningĩ maratũcokia atĩ barabara tũrenda kwĩra ambunge aitũ ũũ na gĩtĩo mũtongoria witũ wa gĩsiasa gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ Kimani wa Ichung'wa nĩwe ũrũgamĩrĩire kũrĩa mbunge Kimani wa Ichung'wa andũ acio maugĩte maume barabara mwaranĩrie na tũkiuga mwaranĩrie marauga rĩu macoke barabara na mũthiĩ na mbere kwaria gũtingĩhotekeka either mwarie kana makorwo me barabara no matingĩkorwo me barabara mũkĩaragia koguo okorwo nĩ magacoka barabara mũthenya wa kerĩ mĩario Kimani wa Ichung'wa mũtigana nayo maikare barabara tũng'ang'ana nao barabara andiguo mũkwenda na nĩwe marenda gũtindĩka ngeithi ũĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa kũrehe bunjo aingĩre thirikari-inĩ na njĩra ya kawaru okire mwaka wa 82 akĩgarũra thirikari ya Moi andũ magĩkua a nyũmba itũ indo igĩthũkangio Nairobi mwaka wa 1997 akĩenderia Moi guoya akĩingĩrio thirikari-inĩ yetagwo corporation agĩtuo minister aingĩra kũu akĩharagania Moi gũgĩtuĩka njogoo nĩ ameria karagita akiuma hau mwaka wa 2007 agĩthigitha mũthuri witũ Mwai wa Kĩbakĩ akĩrehe mbara andũ magĩkua thakame nyitĩka akĩingĩrio thirikari-inĩ ya Lucy Mkate agĩũka akĩharagania thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ mwaka wa 2017 agĩũka akĩenderia Uhuru guoya wa Kenyatta Uhuru akĩgũra guoya agĩũka akĩingĩra thirikari-inĩ rĩu arageragia gũtwenderia guoya twĩna William Ruto ataingĩre thirikari-inĩ tũramwĩra ithuĩ tũtirĩ ciana cia Serelak ithuĩ twĩ cuma iria cia tene na tũramwĩra gũtirĩ ngeithi njũĩ nĩ mũkwenda ngeithi ĩyo nĩ arageragia gũtindĩka na gũtirĩ na nĩ ndĩraiguire atongoria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ arĩa morĩte njĩra matamenyaga nĩkũ marathiĩ na nĩkĩo mwamaregire marũgamĩte magavana mũkĩmera nja nĩ auti akarũgama redio-inĩ kuuga atĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Raila hinya mũingĩ mũno nĩ akwenda gũthikĩrĩrio nĩ akwenda kwarĩrio ũkaigua ũngĩ nake ũratinda rĩu akĩaria thimũ itarĩ na kũrĩa irĩ akiuga atĩ Raila atĩ tũmwĩte twarie nake tũrenda kuuga ũũ atongoria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ arĩa mũtarĩ na network mũgokaga mĩcemanio ta ĩno mũkaigua ũrĩa andũ aya marauga makamwĩra andũ aya matirenda ngeithi nĩgetha mũkĩaria tũmeme-inĩ mũkamenyaga nĩkĩĩ mũrauga gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ndathikĩrĩria tondũ niĩ nĩngĩthikagĩrĩria ndirĩ ndĩraigua mũndũ ũmwe tiga nĩ atongoria cierĩ marauga tũgeithanie na mũndũ ũcio nĩ mũkwenda ngeithi inyuĩ nĩ mũkwenda ngeithi niĩ nĩ mwaiguire ngiuga niĩ ona ndingĩrwo ndĩmũgeithie ona njigĩrĩrwo bunduki ndingĩtĩkĩra tondũ wahota kũgeithia mũndũ ũcio ũrute gathĩ-inĩ wĩkĩre mũtu nĩ ndageithirie mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta mũndũ warĩ mwega mũthuri twahete gĩtĩo ithe mũtĩ ũrĩa gwathire ithuĩ ndeto icio tũtingĩtĩkĩra koguo njuge mũthenya wa kerĩ mauga nĩ makumĩra barabara rĩu nĩ tuoka twĩna president twĩ area andũ a nyũmba itũ tondũ indo Nairobi hakuhĩ ciothe nĩ citũ kwenda kũmũhakikicĩra ũmũthĩ gũtirĩ akahuruta na gũtirĩ agathũkia kĩndũ kĩa mũndũ na
na mundu ucio tondu araticaga Uhuru mwana wa Serelak erwo atugerie muthenya wa keri nerwo mukungi akorire yoke atugerie no gutire kindu kia mundu wa guthukia na muno makiria kia andu a nyumba ino itu ithuĩ tũrĩ andũ a kũruta wĩra na kĩo tũkĩraga tene na tũtingĩhota gũthũkũmĩra ndũrĩka cia andũ tũthũkũme indo citũ moke mathũkie. Koguo tũkwenda kũmũhakikicĩra andũ arĩa othe mathũkũmaga Nairobi mũkaroka tene wĩra, niĩ ngaroka 11 mũroke wĩra tene, mũndũ arute wĩra ainũkie kĩndũ ainũkĩrie mũtumia wake kĩndũ, na ũrĩa wĩna erĩ ta Mũigai wa Njoroge amainũkĩrie maita merĩ. Katiguo rĩu rĩ maratindire kũrĩa Kĩbĩra makĩruma William Ruto makĩnuma, niĩ ona matũraga ma andũ magana ndimakaga tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wa tene. Harĩ rwĩmbo kainagwo nĩ Kamaru 1971 augaga wanjĩta ngui nguagwo nĩ Land Rover, wanjĩta nũgũ ndokaga ngĩthiĩ kwa ndari, wanjĩta cenji nyenjagia nguo na mathaa. Tũramera inyuĩ tigai hau mũkĩrĩa magego, muge ũrĩa mũkwenda mũrumane mũcoke mũinũke, mwenda gwĩkĩra thuburia mũtwe mũkĩinũka mũinũke nacio. Tũrarĩ na gũkũ Nyandarũa tũrĩ na mũtongoria ũrĩa hau mũtumia wake noguo arauga okire Jumatatũ agĩkua thaburia, tia ngasi yaikio ĩkĩũrĩra tia ngasi-inĩ, agĩcoka wakana agĩkua ĩngĩ, athiĩte rĩu thuburia mũciĩ nĩciĩkire atĩa? Tũkwenda atumia aitũ marekwo matũrugĩre tondũ matũrugagĩra kamũkimo kega, no ti gũkua thuburia cia atumia, na mũno nokorwo ikuo nĩ andũ a nakũu iria-inĩ. Mũgĩkũyũ mũthuri wa Mũgĩkũyũ ti mĩtugo ya mũthuri wa Mũgĩkũyũ, ti mĩtugo yagĩrĩire. Koguo ngĩrĩkia aini nĩ tũkwaranĩria, nĩ twanjĩtie mbara ya kũhũrana na njohi ya ibango, nĩ twanjĩtie mbara ya kũhũrana na bangi na ndawa cia kũrebia, nĩyo tũtiratigithĩria. Twabangĩtwo nyũmba ĩno itũ ĩninwo na yaninagwo njohi ĩrĩa njũru yothe gũtirĩ twaragwo kũndũ kũngĩ Kenya, ĩrehagwo gũkũ gwitũ nĩgetha nyũmba itũ ĩthire tondũ tũrĩ aingĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano kĩngĩ tũgakora tũtirĩ na andũ. Wĩra ũrĩa tũraruta na atongoria yothe na nĩtũiguithanĩtie nĩ kũnina njohi ya ibango na kũnina bangi, na mwathiĩ mwĩre macibũ manyu mũmere nĩ tũrahĩtũkirie watho thĩinĩ wa kũrĩa cibũ athanaga. Cibũ ndangĩikara kuo na bangi ĩikare, no nginya ũmwe ehute, cibũ ehute kana bangi ehute. Na nĩ tũrerire ma-OCS maitũ matigũcoka kũhũrwo transfer tondũ kũu nĩ kũruta thĩna kũndũ kũmwe ũgatwara kũrĩa kũu. Mũigai President William Ruto nĩ andũma kwĩ Mũigai wa Njoroge ũrĩa mũtambũrĩte na ciringi mirioni 1 na nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũraranio nĩ anake na airĩtu rigiji na nĩ ndoka na mirioni ĩngĩ. Koguo haha gatagatĩ ka niĩ na mũnene wakwa nyita mirioni ici mũndũ wa Njoroge, onawe wanakĩrĩra mũno ũkĩgirie thĩ ĩno, ũnengere mũtumia ĩmwe ũrĩa ũngĩria amanengere nakamanengere nĩakwĩbanga gũtirĩ njũngĩre magũne kĩ nĩ mĩkomba yayo. Koguo nĩ twakena mũno na nyinyi watu ya magazeti kwa sababu mnajifanya msikii Kikuyu. Acha niseme kidogo, niwaambie nisiwaambie? Nyinyi watu ya magazeti msikie, mkiona huyo mzee wenu wa kitendawili mlikuwa na yeye pale kwa Azimio pamoja, mumwambie yeye nimetumana nikiwa hapa Thika. Siku ya Jumanne aende kwa barabara, afae sufuria kwa kichwa, hakuna shida. Azunguke town, apige kelele, alafu aende nyumbani. Lakini asidhubutu kutuma watu yake kuharibu mali ya Wakenya. Na yeye akijaribu kuharibu mali ya Wakenya, serikali iko tayari. Na hakuna mtu anabembeleza mwingine, na hakuna mtu ambaye anaogopa mwingine. Sisi tuko
na jukumu ya kulinda mali ya Wakenya, na kwa hivyo tungetaka kumwambia, alikuwa amesema nataka mazungumzo, ameamua sasa anataka kwenda kwa barabara, aende kwa barabara. Na tumeuliza wajumbe wetu wakiongozwa na Kimani Ichung'wah ya kwamba tulikubali kuongea na yeye ndani ya bunge kama ametoka kwa barabara. Kwa hivyo kama atarudi kwa barabara, hakuna mazungumzo itaendelea, kwa sababu hatuwezi kuwa na mazungumzo bunge na tukue na mambo ya barabara. Yeye mzee ya maandamano aamue anataka gani, aamue kama ni mazungumzo ndani ya bunge ama ni kwenda kwa barabara. But he cannot eat his cake and have it. That is not possible. So nyinyi watu ya magazeti mumfikishie hiyo report na mumsalimie, muambie tuonane Tuesday, tuko tayari, tunamngoja pale town. Ndio hivi na niado hivi. Wapi Samido? Wapi Samido? Kuja hapa. Wapi Samido? Unajua Samido nilikuwa nimefungia yeye kwenda ng'ambo, kwa sababu alikuwa anakaa hivi hivi, lakini sasa naona amepanga maneno yake, iko amani. Nifungulie aendelee kwenda ng'ambo sasa? Nimfungulie? Unajua Samido ni kijana wetu, tunampenda, lakini tumekubaliana na sasa naona amepanga maneno yake, iko amani, iko heshima. Sasa nilikuwa nimesema asiende ng'ambo, sasa mumepitisha tumfungulie. Unajua Samido ni police officer wetu, so sasa tutamfungulia aende ng'ambo, aibe huko, aibie wazungu, lakini asiwaambie mambo yetu hapa nyumbani vile tunakaanga. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana waibaji, tutakuja kuonana, tutaongea mambo mengi na tumeshukuru sana. Na nikimalizia nipongeze gavana wetu wa Matangi, lakini wewe uendelee, lakini mambo ya pombe utatusaidia kiasi. Watu yako wako chini kidogo. Tukiweka hii sheria tunataka tuinue kidogo, kwa sababu hapa Kiambu tumelemewa kiasi. Pia ningetaka nitoe shukrani kwa County Police Commander wa Kiambu.